Ngari ĩno ya gũkua athii 33 ĩramundirio mwaki nĩ gĩkundi kĩa atwarithia a nduthi mwena wa Juja thutha wayo gũkuruhana mũtino-inĩ. Ene matatũ Juja makiuga gũtirĩ mũndũ ũkoragwo arĩ igũrũ rĩa watho na hatirĩ mũndũ ũbatiĩ kuoya watho moko-inĩ make, kuona gĩkĩ nĩ gĩko gĩcũngĩrĩire hathara nene. Wa mbere, nĩtũkwenda gũtũma ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ ĩrĩa ĩrehereirwo nĩ ũcio ũrakuire. Nĩ tũrakũmithia gĩko kĩrĩa kĩrekĩkire thutha ũcio wa andũ a bodaboda gũtuĩka atĩ maranyitanire na maratuĩka atĩ nĩ magũcina ngari itũ. Twakiuga thĩinĩ wa Kenya nĩ kũrĩ watho ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrũmĩrĩrwo, na gũtirĩ mũndũ ũkoragwo arĩ igũrũ rĩa watho. Nĩ marekire ũru mũno andũ acio maracinire ngari. Thirikari ĩho nĩgetha yũke address kaũndũ kau na goke gacũvwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ririkana tũrĩ Agĩkũyũ, tumĩte mĩaki-inĩ ĩngĩ, tũkoretwo tũkĩhĩhanĩria o mũthenya, nĩ gũthũkĩria tũrathũkĩria, tũrethũkĩria ithuĩ ene. Ũguo nĩ ngwĩhoya mũno, hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ta ũcio wahanĩka, ũka address mũndũ agekĩra kĩratũ gĩa ũcio ũngĩ. Moses Lunalo, mũtwarithia wa nduthi ũrĩa ũreyoneire mũtino ũyũ, akiuga atwarithia a nduthi matirabatiĩ gũcina ngari ĩno, akĩhanania mũtugo ũyũ na wĩkinaĩ. Sasa alipotaka kujaribu kuovertake tukutuku, tukutuku ikamgonga upande wa kulia. Sasa hiyo impact ilikuwa kijana akapoteza mwelekeo. Kupoteza mwelekeo, ikamsukuma ikarudi huko kwingine kwa mkono ya kulia kwenye mtaro, nayo metro ilikuwa imefika. Hiyo metro vile ilikuwa imefika, ikajaribu kutaka kuhepa kumwepuka, lakini ikashindikana. Hata license haiwezi badilisha tabia. Hata akiwa na license na ako na hizo tabia, hatabadilika. Komanda wa borithi Juja Bernard Ngongo akĩrutĩra mũkana mũhiũ Akenya arĩa moyaga watho moko-inĩ mao handũ ha gweterera ũthuthuria. The boda boda riders who arrived at the scene, if we could be able to identify them, would have been better for us, because we are supposed we will take action against them, because that is unacceptable and it's not allowed. Ngari ĩrĩa ĩracinirwo nĩ ya mũigana wa makĩria ma 6,500,000. Nĩ hathara nene. Tũkĩrora nginya ũrĩa bũrũri witũ ũikarĩte, tũkamenya economy ti njega. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ambĩrĩria biacara yake, gũgatuĩka ningĩ wakinya handũ atuĩka atĩ nĩ acinĩrwo biacara yake, ũndũ ũcio ti mwega. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.